Atwarithia a nduthi makoretwo makihamurithio kuma barabara ni borithi a barabara ni undu wa kwaga marua ma gukorwo mathomeire wira uria mararuta na muhithaniro-ini uyu mitino ya barabara ikahuanika. Ira na bara ndakorwo ndire license nduthi yakwa ndire na insurance mundu uria akugutha akwira atwandikanire tukaroka igoti-ini ukona riu handu hoguo mundu ucio mwarokanira nake igoti-ini mwico we ni ugathi wohwo kana gutuike ni ugacoka umurihe nginya ngari. Riu maundu maingi twita ndereba cia nduthi andu aingi itu tutikoragwo na license na nduthi citu imwe itikona marua. Riu wakinya ni handu ta hau ni kweherera twehagirira mwakinya ni mugutwarana igoti-ini we ni kweherera wehagirira we ugathi ugeturithia na ugaturithia nduthi yaku. Riu akui aya magana mana kuma gicigo kia ubunge gia Githunguri ni mekugunika na mathomo na thutha ucio maheo marua ma utwarithia wa ngari na nduthi marikia kothi ino iria meguthomera itena-ini ria mieri iri. Na yathira ni tugakorwo tukimahe certificate na ni mageka kigeranio ni thukuru ta thukuru iria ingi ni mageka igeranio na aria makahituka ni makaheo driving license. Kuma kuri kigina kia NGCDF niho mbeu njithi aya mekurihirwo kothi ino nao makiuria thirikari kunanira njung'wa na kambuni iria iheanaga motungata ma insurance niamu ona thengia wa kuriha motungata maya ta uria watho urendekithia matirarihwo riria mitino yaumira. Aiko insurance ndari hai makamenyaga atiri mundu uyu ni mbia igirira ati in case ingiona undu no irihwo no riu hatiri uteithio wona. Insurance ya nduthi ithio turihagira ndiri ya turiha ithio ni ithio turugamagirira we wagutho warihwo ni mundu wa ngari ma kuriha haria gukuriha ugathio geturithia na kuu kungi ugaguo mothe ugakorikite. Mawatho maya mendekithitio kwanjia kurutithio wira kuma mweri wa gatatu na ikundi nyingi cia boda boda ni makoretwo makigeria kumakinyaniria niguo matikarutwo wira-ini uyu. Ni mamwe ma makinya maria marakinyukio ni ambunge amwe icigo-ini ciao cia ubunge gutigirira ni mateithiriria mbeu njithi aria mari biacara-ini ya ukui wa boda boda niguo kuhingia mawatho maria mendekithitio ni ruhonge rwa ukui guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.